Gũkũ nĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa Gatoreki ya Ithanga, kũrĩa memba ikundi itiganĩte cia ũrĩmi magomanĩte nĩguo kũnyita itemi rĩa kũrugũrio gwa tabarĩra ĩno nĩ gĩkundi kĩa Yandi. Kũringana na Sebastian Wambũgũ, mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩu kĩa Yandi, kuma mambĩrĩria tabarĩra cia ũrĩmi na kũgetha maĩ mwena wa Ithanga, rĩu mũigana wa maĩ rita mirioni 2 nĩ irĩkĩtie kũgethwo na njĩra ya gwĩkĩrwo matangi. Thutha wa mbura kura nĩ tũrahotire kũgetha maĩ makĩria ma rita mirioni 2 tondũ nĩ twahotire gwaka matangi 135. Rĩu phase 2 ĩno twĩnayo nĩ tũgwaka matangi mangĩ makĩria tondũ tũrenda gwaka matangi 150. Wega nĩ atĩ matangi maya twakaga na community na koguo kaingĩ nĩo maonaga project ĩno. Hĩndĩ oro ĩyo arĩmi acio no makoretwo magĩtarwo bata wa kwĩigĩra mũthithũ wa irio iria marakũria ithenya-inĩ rĩa kwendia irio icio, amu nĩ marahotererio nĩ ng'aragu rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa irio. Kwĩna irio cia kũigana gũkũ, andũ mendagia irio cikagũrwo raithi, gwakinya hĩndĩ ya ng'aragu makaga irio cia kũrĩa na mbia nĩ ithirire. Koguo tũrenda tũmateithĩrĩrie wega ũhoro wa gũkorwo na marketing njega ĩrĩa ĩna mũbango. Ũrĩmi ũyũ ũgĩtwarithagio na mbere, ikundi ingĩ ta Peram nĩ ikoretwo igĩteithĩrĩria arĩmi gũthondeka mawatho ma kũrũgamĩrĩra ũrĩmi wao ta marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Hapo awali tumekuwa tukishirikiana na Yard juu ni mmoja wa members wetu wa Peram. Na mambo ambayo tumekuwa tukifanya na wao sana sana ni mambo ya advocacy. Tunajua wakulima saa ile wanalima lazima kuwe na zile sheria ambazo zinawashikilia, na tumekuwa tukizingatia kuhakikisha kwamba kuna sheria ambazo zinamfaa mkulima ule mdogo. Koguo ri angĩkorwo tũgũkorwo tũkĩruta wĩra na households 900, then nĩ tũgũkorwo tũkĩtarget gũkinyĩria makĩria ma ciana 3,000 iria cingĩkorwo ciĩ mathĩna-inĩ onacio. Tabarĩra ĩyo ya Yandi ĩgũthiĩ na mbere gũthomithia arĩmi bata wa kwĩigĩra mbegũ ciao cia kũhanda, amu nĩ kũmenyekete atĩ mbegũ iria makoretwo makĩgũra nduka-inĩ cia wendia wa mbegũ itikoretwo ikĩmera. Tũngĩenda arĩmi mathiĩ na mbere na irio ciao iria makoretwo menacio na mathiĩ macimultiplyĩte, ũndũ matarĩkoragwo makĩriraĩ na gũthiĩ kũgũra mbegũ nduka-inĩ, atĩ nĩgetha mahote gũkorwo mena irio ciao cio mũthenya o mũthenya. Tũngĩenda mathiĩ na mbere na gũ-save their seeds kana gũkorwo mbegũ ciao magĩcibarĩrĩra na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũria indo ciao. Arĩmi marĩkia gũkũria mĩmera yao ya irio na biacara, macokaga kũnyitithanio na agũri arĩa makoretwo makĩmagũrĩra magetha mao, makĩria ta mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda na mathogora mega. Nĩ twanyitanithirie arĩmi a Yandi na itũ na tũkĩmonia thoko cia Nairobi, he thoko ciho tũtwaraga indo, wakora thoko icio indo iria marendia nĩ maragũrĩrwo na bei njega gũkĩra ũrĩa mendagia hau kabere, na nĩ tũmathondekeire nginya collection center, nĩtũma he harĩa matwaraga indo ciao kumanagia na hau magacoka magatwara thoko cia Nairobi. Tabarĩra ĩno nĩ hĩmbĩirio nĩ arĩmi makiuga kuma mamũkĩra mathomo kuma kwa Yandi nĩ mahotete kũhũrana na ng'aragu na makongerera riri magetha mao value addition. Na nĩngenete mũno na kĩrĩa njetereire ona ni nĩ ngũgunĩka tao, tondũ arĩa mararĩ phase 1 nĩ tuonete maũndũ marĩa mateithĩkĩte namo, na to ũrĩmi tu ũcio warĩrĩrio nĩ acio mauma mbere yakwa makoretwo mena program ĩngĩ ĩretwo ya OVCs. Koguo nĩ mateithĩrĩirie ciana iria itarĩ na ũhoti, mĩciĩ ĩrĩa itarĩ na ũhoti, na gũkũ area itũ nĩ tũĩ kwĩna aciari ingĩ mũno matigĩirwo ciana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.